Ni mururungano uria wiriga gutafanio ni aikari ya High Point Juja aria makoretwo makimenereria kwaga ndaraca ya gukirania barabara nene ya Thika Super Highway kuria Kenha iriga kumehereria bump na kuiriga kuria marakiragira. Kumana na uguo mitino ino ni koretwo ikiongerereka na gikiro kinene wa ica ikuhi ari muiritu wa thukuru wa secondary uria wiriga gukua thutha wa kuguthwo ni ngari ya kiuma thukuru. Jifatie gukorwo haha to niho hari na andu aingi kiria giathire na mbere ithuĩ tutioi gugituika nginya bump iria ciari haha no cieherio. Hari na bump haha High Point ni twari na huka nyingi cia hukagira haha ni kwari na aruti ingi wira muno marutagira haha no tha ici utiro ngirutika haha. No icera ria gavana wa Kiambu James Nyoro mwena uyu riukite na ndomereri njega aikari makiheo kiraniro kia President Uhuru Kenyatta uria wathanite ndaraca ya muigana wa ciringi milioni 389 ikorwe giakwo haha. Njia ya kwanza lazima tuweke ile bridge ya kutoka upande ule ya kuja upande huu kama vile tulifanya pale Weteirie na kama vile ile iko pale mnaona. Serikali imeanza hiyo kazi, imeweka hiyo contract, imeweka 389 million shillings na inatafuta contractor ambaye ataweka bridge kwa hapa. Ningĩ rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha nĩ rwathĩtwo gũcokia bumps haha na mĩtũkĩ kũrĩa afitha wa borithi arĩrũgamagĩrĩra mĩhang'o ya gũkĩrania kwa athii a magũrũ. Kutoka mahali iko bump mita kama 50 hivi tutaweka ile inaitwa rubble strip ile rubble strip ile ambao wewe ukikimbisha gari yako ndio inakwisha. Kwa hivyo upende usipende lazima ukuje pole pole. Tugucokia bump ile irari ho no makiria ya muno ni ati twina mubango wa gwikira ndaraca na uguo gavana witu iga ndaraca ni gukiria kahinda karaihu no ni gwikirwo na mumenye kuringana na igua nene itumatwirite ati barabara ndingikira muoyo wa mundu ithuo na ithuĩ tugwitikania na uhoro ucio. Rũhonge rwa Kenha rwahingire gikiriro giki mĩeri na mĩhĩtũku gikirikana nĩ gĩcũngagĩrĩria mũthianĩrĩro wa ngari athii a magũrũ magĩkĩrania ũndũ ũrĩa ũracũngagĩrĩria athii marigicũke thabarĩ ya hakuhĩ kilomita 2 gũkinyĩra ndaraca ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Ti wendo witũ gũkorwo twĩna bump barabara nene teno no ningĩ kũringana na ũrĩa gũgĩthiĩte atĩ barabara ndĩngĩgĩkĩra muoyo wa mũndũ. Riu gavana kuringana na DTO agitureheire nitukite na athuri mainjinia aria marugamirire bare no. Gicigo giki gikoragwo na aikari aingĩ amwe yao mari arutwo wa University wa JKUAT uria ukuhĩrĩirie. Hadini ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.